Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na Gen Z gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũigue muonere wao wa maũndũ ũrĩa mahana gũkũ bũrũri-inĩ. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio ĩkoragwo ĩ 22488. Ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV, twĩ hau live nĩgetha ũtũme ndũmĩrĩri yaku nĩgetha tuonane. Nĩngwenda mũno gũkorwo nĩngwenda kwĩra mũciari, angorwo wĩna Gen Z hau, reke tũigue woni wao, mũreke na mũreke meyarie. Mũnengere thimũ angorwo ndarĩ na thimũ, nĩgetha andĩke message yake atwĩre nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thĩinĩ wa studio ndakwĩra twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sophie Mũgũre wa Njehia. Ũyũ nĩ mũndũ muonaga kũrĩa mitandao-inĩ, nĩ mũndũ ndĩronete in our sister station ĩtagwo Citizen akĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kambĩini menayo ĩretwo Tuko Kadi. Tũkũmenya Tuko Kadi nĩ kuga atĩa, nĩ tũkũmĩ challenge na tũmĩũrie ciũria, tũrie ciũria nĩgetha tũmĩ understand ithuĩ tũtarĩ tũra understand Tuko Kadi nĩ kuga atĩa. Mũgũre, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Nĩ ndakena nginya nĩ kũigua nĩ ũraria Gĩkũyũ. Nĩ ngũgeria. No nginya No na ngerie. wagĩtukania gũtirĩ thĩna harĩa ũkũigua he haritũ rĩ, nĩ ngũgũteithia na gũ-translate nĩgetha ona ũmũthĩ ũkiuma rĩ, ũkorwo nĩ wagĩa na rĩrĩ na crash course ya Gĩkũyũ kĩrĩa kĩritaritũ. Ĩni. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Thika. Thika ha? Na ndĩrenda kũgeithia andũ aitũ a Thika. Nyumĩte Thika, Thika Township Ward, Ngoingwa. Ndĩrenda kũgeithia arata akwa ta nyina wa Nyambu. Na nĩ ndĩmere ndĩrenda gũkorwo MCA wao. Haiya, nyina wa Nyambura nũ? Nĩ best yakwa. Nĩ best. Karibu sana. Thank you. Reke nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, mũrĩ ta andũ ethĩ rĩ, what about you that is not understood? Ta njĩra ta ndigithũkanĩria rĩrĩ ũhoro wa kũregana na ũndũ na ĩgatiga kũ tarĩ rebellion. Nĩũĩ, nĩ kawaida kuona andũ makĩona mbeũ njĩthĩ me rebellious, tondũ tũkoragwo twĩna energy, tũkoragwo twĩna maũndũ maingĩ, tũkoragwo twĩ andũ ndũkũnjĩra ũũ, niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũũ. So tuoka na kĩndũ rĩ, andũ maita maingĩ monaga ta nĩ rebellion, no kaĩ nĩ hĩndĩ tũrenda kwĩra andũ a Kenya rĩ nĩ atĩ nĩ twakinya of age na twĩna meciria mega sana sana he bũrũri witũ, na nĩ tũrenda kuona ũgarũrũku na tũrenda kuona maũndũ magĩthiĩ kũringana na ũrĩa katiba ĩrauga. Haya, itanakũria ũrĩa ũrona bũrũri ũhana, tondũ of course nĩ wĩna opinion, especially ta mũndũ mũnini rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũrĩ ta andũ anini rĩ, he andũ maramũ challenge makaiga atĩrĩ, mũrenda maũndũ mekĩke, mũretwo microwave. Microwave. Microwave, mũkerwo atĩrĩrĩ, mũrenda maũndũ mekĩke thaa ici na ũrĩa tũrenda, na kwaga gwĩkĩka ũndũ ũngĩ, it is either a way or the way or the highway. Onawe nĩ njũĩ wĩ mũnini, onawe wendaga ũguo, wendaga maũndũ mahanĩke o thaa ici, o thaa ici, o thaa ici. No kaĩ nĩ tondũ nĩ tũrona matukũ nĩ marathiĩ, nĩ tũrakũra na tũtirona iroto citũ cigĩũka gũkinyĩra gũkinyanĩra. Twĩ thukuru rĩ, tweragwo ũthome, warĩkia gũthoma nĩ ũkuona wĩra na nĩ ũgũkorwo na maica mega. No nĩ twathomire, twahĩtũkire, tuoka gũkũ nja rĩ, gũtirĩ mawĩra, gũtirĩ system ciratũteithia gũtherema. Tona ĩ aca, no nginya twĩke ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩgetha tũrehe ũgarũrũku ũyũ haraka. Ĩĩ, he mũndũ ũtarĩ ũramũ understand Tuko Kadi nĩ kĩ na nĩ kĩ na nĩ kuga atĩa? Reke nyambi na kuga nigetha twanjie campaign ĩno ya Tuko Kadi rĩ, twaikarĩte thĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkĩũria tũgũka hamwe atĩa rĩngĩ, tondũ rĩrĩa twaumĩrire 2024 nĩ tworagirwo andũ aitũ, nĩ mara waliumia sana kwa street. So tugetha ũrĩa nĩ tũgũka hamwe, twauga nĩ tũgũthiĩ njĩra ya katiba ĩrĩa ĩrauga tũthiĩ ballot na tũhũre O kura. Handũ ha gũthiĩ maandamano rĩ, Ĩni. mwacaria njĩra ĩngĩ ĩrarũmĩrĩra watho. Ĩni. Oh, now I get. Na Ehe. Harĩa hakũrũmĩrĩra watho rĩ, nĩ hagũ preserve maica ma andũ aitũ, tondũ nĩ ũrona andũ aitũ nĩ maroragwo na gũtirĩ justice. So aciari aitũ nĩ mararĩra mũno kũ lose ciana ciao. Tũketha bũrũri mwega na ciana ciao ciathiĩ, no bũrũri ũrathiĩ thĩ. Twauga handũ ha kũ insist na maũndũ ma maandamano rĩ, reke twethe njĩra ĩngĩ ya gĩgatiba ya kũhũra kura. So Tuko Kadi rĩ, nĩwamenya wathaka mũthako wa kandi rĩ, Wauga niko kandi, ũrauga ndĩna kandi ĩmwe na niĩ no ndĩkie mũthako ũyũ. You're right. Na ndekĩrĩra kandi ĩno metha-inĩ rĩ, nĩ niĩ ndĩ Nĩ ũngĩkorwo mũcindani. mũndũ ũngĩ nake ahithĩte njoka, ĩtagwo njoka kana njei, tũmĩtaga na kare, nĩ kare, by the way, nĩ kare. Ĩni, ĩni. Kare nĩ tũmĩtaga atĩa na gĩthũngũ? Ĩ. Ĩ. Ĩ, ĩtagwo nĩ rĩ rĩtwa rĩayo? Aca. Ĩ, tumaga ũguo tũmĩtaga kare. Ĩ. Rĩu mwakĩta ũkĩhitha njoka nake akorwo ũrĩa mũracindana nake ahithĩte kare. But anyway, either way, haya, mũkiuga nĩ kandi mwĩnayo, mwĩna kandi, kandi ĩrĩa ĩkũrĩkia mũthako ũrĩa mwĩnaguo no ĩrĩkirio na kandi ĩmwe na nĩyo mwĩnayo. Ĩni. Okay. Na kandi ĩno rĩ, nĩ ya kũruta watho mũru, watho wa ũragani, watho wa maheni, watho wa kũhũthĩra language njũru na kutukanana. Tũtirenda watho ta ũyũ. Kĩrĩa tũrenda na kandi ĩno rĩ, nĩ gũcokia bũrũri witũ raini njega, nĩ gũcokeria aciari aitũ happiness. Nĩ wamenya aciari aitũ nĩ mararĩra mũno, biacara citirathiĩ wega, pension ciao nĩ icio ciroywo atĩ ciake barabara. Aciari aitũ nĩo arĩmi marerwo maume macamba mao moke taũni maikare affordable housing. Kĩrĩa tũrenda rĩ, nĩ kũhũthĩra kandi itũ gũcagũra leaders ega arĩa megũbuata katiba na arĩa megũbuata watho, nĩgetha tũkorwo na bũrũri ũratherema. Mũndũ ũra challenge your thought araiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ, gũtirĩ hĩndĩ ta rĩu mũndũ othe mũgũthura, angĩkorwo mũtigũthura ũrĩa wĩho rĩ, ndaraikarĩra gĩtĩ kĩu mũkona ũrĩa angĩka. Ũguo nĩguo tũrenda. Mũrenda gũ test mũndũ atarĩ araingĩra gĩtĩ? Ĩni. Tũrenda andũ fresh. Nĩ ũramenya thaa ici political scenery ya bũrũri witũ rĩ, ĩihũrĩte anasiasa a kuma tene. Nyuma primary ngiuma high school no ngũiguaga andũ acio acio acio. Thaa ici ta ayuthi rĩ, tũrauga nĩ tũrenda new faces, tũrenda andũ erũ, tũrenda andũ arĩa megũka gwĩka wĩgarũrũku wa maũndũ ma bũrũri ũyũ, tondũ nĩkĩ tũtarĩ? Twĩna maĩ, twĩna mĩgũnda, twĩna hardworking citizens. Nĩkĩ kĩratũma bũrũri witũ ũthiĩ thĩ? Nĩkĩ kĩratũma andũ maikare matirĩ mbia, matirĩ happy, matirĩ gĩkeno, no kũrĩra? Tũtibatiĩ gũikara Ta ũguo. Tũkũmenya, tondũ rĩu ona twakũmenya nĩguo wega, who is your political role model? Reke njuge Kana role e Kenya, kana model, ndarĩ Kenya, role model wakwa, anga ona ũmũthĩ nĩ birthday yake, Wangari Maathai. Wangari Maathai. Ndĩmwendete mũno. What did you learn? Nĩkĩ ũngiuga wathomire kuma kũrĩ we ũngĩhota ku apply nginya we ũngĩuga ũracaria ndĩro njĩra nginya ũrenda gĩtĩ kĩa MCA wa kũrĩa Thika town? Kuma kwa Wangari rĩ, reke njuge nĩ nyendete ũrĩa endete environment, tondũ thaa ici nĩ tũrona thirikari ĩno ona nĩ ĩratinia mĩtĩ ĩkarura, nĩ ĩrenda nginya kũingĩra national park gũthondeka parking. Kĩrĩa nyendete the most about Wangari nĩ wendi wake wa bũrũri ũyũ, atĩ ona e wika, nĩ wamenya ena ka story karĩa ka hummingbird, augaga ona wĩ wika no ũrehe ũgarũrũku. So ĩyo ĩ nĩ encourageaga mũno, ĩkanjĩra mũgũre ona kaĩ wĩ wika no ũrehe wĩgarũrũku. Ngĩririkana ũrĩa athire akĩhũrana na president especially ĩyo. President Na Moi ndahekaga ũcio. ũhoro. Ĩni. Na arĩ mũru. Tena aumaga hĩndĩ ĩrĩa atumia monagwo ta we ũbatairwo gũkorwo kũu riko ũkĩruga, meragwo ũbatiĩ gũkorwo o you are just a wife at home. Okay, no nĩ a challenge ũndũ ũcio mũno. Nĩ ũramenya Uhuru Park thaa ici gũbatiĩ gũkorwo Times Tower, ĩbatiĩ gũkorwo hau Uhuru Park, no kaĩ ti maũndũ ma Wangari rĩ, bũrũri ũyũ rĩ, I think tungekuwa nyuma sana. Haya, tareke tucoke, taracoka ningĩ. Ndaikara I'm trying, rĩu nĩ hĩndĩ tũranjia kũmũ understand, because mũgĩũka na nyamũ ĩno yanyu ya kana mũgĩũka na mũkĩanjĩria maandamano ma 2024 na 2025 ya marĩ kũregana na finance bill, ĩtiguo? No magĩcoka makĩmetamorphose magĩtuĩka Ruto must go. Yes. Why? Nĩ ũramenya ona twa andamana maũndũ ma finance bill rĩ, nĩ twaugaga nĩ tũtikwenda watho wa kũiya mbia cia mũingĩ, tũtirenda watho wa kuoya mathirĩ, tũtirona mbia icio harĩa cirathiĩ, tũtirenda watho wa wa ũragani. Twaregaga maũndũ maingĩ, no kaĩ finance bill nĩyo yarĩ mbere. So tukiuga Ruto must go rĩ, tũtirauga Ruto mwenyewe ta mũndũ, twauga system ĩrĩa ĩra enable Ruto gũkorwo e hau na areka maũndũ marĩa mara Maratũma akenya marĩre mũno. System ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nĩ MPs aya marahũthĩka, tondũ gĩkatiba rĩ, parliament, executive na judiciary rĩ, cibatio o rũhengo rũgeka wĩra rwĩika. No thaa ici nĩtũrona thirikari ĩno rĩ, executive ĩ thĩinĩ wa parliament. Ũkaigua MPs makiuga atĩ ithuĩ twerirwo to impeach mũndũ, ithuĩ twerirwo tuge yes, atĩ nĩ party position, atĩ nĩ watho umĩte kuma igũrũ. Aca, ithuĩ tũrenda kũ remove system ĩno ĩrĩa ĩriganĩirwo atĩ mwananchi niwe abatio gukorwo e mbere, atĩ kabla uende useme yes kwi finance bill rĩ, no nginya ucoke he mũingĩ, ũkoria mũingĩ rĩ, ũyũ nĩ ũguo mũrenda twĩke, ĩ kana aca. No MPs arĩa twĩ nao thaa ici rĩ, matithikagĩrĩria mũingĩ, mathikagĩrĩria president. So kĩrĩa tũkiuga, Ruto must go, na kandi itũ nĩ akũruta, nĩ akũruta Ruto, na ti Ruto wĩ wika, Ruto na system ĩrĩa ĩramũ enable Haya, nĩtũke koguo rĩ, nĩ mũgũkorwo bado, nĩ mũgũkorwo na rĩrĩ na andũ mararũmĩrĩra ũrĩa mũrauga i. So meaning your organizer kana mũndũ ũrĩa organizer onake nĩ agakorwo akĩ infiltrate kana akahota kwĩra ambunge ũrĩa megwĩka. Don't you think we also we will repeat the same mistake? Tũkorwo atĩrĩrĩ, twĩna mũndũ ũmwe ũreka ũreheria Ruto, no acoke oke bado ena ambunge othe maramũ support kana MCAs kana whatever, na mahote kweheria ehetie iga ũndũ mageka. Ũrona campaign ĩno rĩ, ĩna face ithatũ. Face ya kwanja nĩ ya kwĩra andũ moe kura. Face ya kerĩ nĩ ya kwĩra andũ maumĩre mahũre kura, na face ya gatatũ rĩ, nĩ ya kũlinda kura icio. No haha gatagatĩ ha kuoya kura na kũhũra kura rĩ, nĩ tũreka kĩndũ tũreta civic education. Civic education nĩ kuga atĩa? Nĩ kwĩra mũingĩ ũũ nĩo MP abatie gũgwĩkĩra ũũ, MCA abatie gũgwĩkĩra ũũ, president abatie gũkwĩra ũũ, nĩgetha senator ndagoke akwĩre nĩ egũkũhe mawĩra, nĩ egũgwakĩra bara, na ũcio ti wĩra wa senator. So nĩ ũramenya ta mũingĩ twamenya roles cia atongoria aitũ rĩ, nĩ tũkũhota gũcagũra andũ arĩa twatwara bunge, twatwara county assemblies, nĩ megũkorwo na mwananchi hakiri-inĩ, tondũ nĩ wacagũra mũndũ aramenya nĩkĩ arathiĩ gwĩka kũu. So ndũgũka kũ ithe kengũrie ũkwenda kũnjĩra gũtirĩ ambunge maugire no he finance bill ĩyo? Nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ, tondũ mũndũ ũcio rĩ, nĩ aramenya role yake nĩ gũ serve mũingĩ na ti gũ serve president. Nĩ ũrona? Yeah. So this time round tũrenda kũ educate mũingĩ, nĩgetha wathiĩ hau kũhũra kura rĩ, ũkeyona. Wathiĩ hau he secret ballot ĩyo rĩ, ũkeyona na ũkona maica maku 5 years. Haya, ithu tarĩu tuge mwĩna kĩama, by the way? Kĩama nĩ kĩroka, kĩama nĩ kĩroka. Kĩrĩa tũreka thaa ici rĩ, nĩ kũrehe numbers citũ together. Haya, nĩ tũronire mũtongoria wa former mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, former deputy president, akĩoya ũhoro ũcio wa initiative ya Tuko Kadi. Nĩwe ũramũtongoria? Aca. Reke ngwĩre, kĩũndũ gĩkĩ twakĩambia rĩ, tũtikũmenyaga nĩ gũgũkorwo kĩnene ũũ. Yani twakĩambĩrĩrie twĩna hope ya nĩ tũkwarĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yaumĩrĩte barabara-inĩ, tũrenda kũmĩhe direction. Nĩ ũrona? No kaĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩ kĩnene gũtũkĩra rĩ, we ta mwanasiasa wauga wĩ kandi rĩ, wekorwo tu kandi. No ithuĩ twambĩrĩrie, ithuĩ ambĩrĩria a campaign ĩno, nĩ tũramenya Tuko Kadi ĩramaanisha nini gwitũ. Ĩramaanisha rĩ, nĩ tũrenda bũrũri ũreka wĩra, nĩ tũrenda bũrũri ũreka consequences he atongoria maraiya mbia cia O mũingĩ. Weka ũndũ rĩ, nĩ ũkathitangwo kana nĩ Ĩni, ũgatwarwo igoti-inĩ. Nĩ tũrenda accountability. Nĩ tũrenda justice he arĩa he borithi arĩa moragire mbeũ njĩthĩ barabara. Nĩ tũrenda accountability ya mbia citũ iria cikombetwo na tũracirĩha every financial year rĩ, nĩ tũrenda accountability. So tofauti ya Tuko Kadi itũ na Tuko Kadi yao rĩ, nĩ ithuĩ nĩ tũra address the hard issues. Nĩ tũrauga waiya mbia cia mũingĩ rĩ, nĩ ũgũtwarwo igoti-inĩ, wakorwo wĩ guilty rĩ, ũthiĩ thĩiniĩ na ũcokie mbia cia mũingĩ. Ta borithi nĩ woraga andũ, nĩ ũgũthiĩ thĩiniĩ, nĩgetha nĩ ũramenya anasiasa rĩ, especially aya a Kuma tene rĩ, nĩ macayaga away he hard conversation cia consequences, tondũ onao rĩ, wamathuthuria wega rĩ, nĩ ũkuona mena mahĩtia handũ. So megũka mauge tuko kadi rĩ, no matirauga tuko kadi ĩno rĩ nĩ ya gwĩka. Hena guoya ũngĩ wĩho kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa maramenya nĩ mahĩtĩtie rĩ, menda kwĩhocia mwena wanyu kana kwĩhithania naku kũrĩ inyuĩ, tondũ you are popular. Maũndũ maya niko kandi nĩ popular. Rĩu niĩ ndamenya nĩ njiyĩte mbia cia mũingĩ rĩ, ngoka ngehithania na inyuĩ, tondũ rĩngĩ nĩ mũranibatara nĩ ũndũ wa financial support, kana nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ndĩra nĩ ngũ- nĩ- ndoka nĩ nguoneka TV-inĩ na kĩndũ ta kĩu rĩ, nĩ kũ infiltrate ta ũrĩa ningĩ maandamano manyu ma infiltrate nĩ mĩkora. Ũguo nĩguo marenda gwĩka, no raundi ĩno rĩ, nĩ tũramera nĩ ithuĩ twĩ mbere, inyuĩ mũcoke thutha witũ. Twauga tũthiĩ left, tũgathiĩ left, yani nĩ ithuĩ mbĩo njĩthĩ kuga thaa ici. Ngwĩre kaũndũ kega. Yes. He mũndũ wandĩka haha YouTube, na haha ũmenye ndĩrandĩkĩrwo nĩ andũ othe othe, demographics, eh? Yes. Niko na 65 years na nitamjoin. Nĩ egũkũjoin. I think that's powerful, eh? Ĩni. Ehe. Tondũ nĩ ũrona aciari aitũ rĩ, tuko kandi tũrenda kũrehe mũingĩ hamwe, mũingĩ ũrĩa wĩna maono mega he bũrũri ũyũ, ti Gen Z e wika. Twenda aciari aitũ matũjoin, tondũ acio nĩo mararĩra magĩtuona tũtiratherema. Mũndũ akeyũria, thomithirie mwana ũyũ, ndamũkinya no e nyũmba-inĩ yakwa akĩrĩa irio ciakwa, kamwĩra akorwo agĩkĩra wĩra na akĩthongithia maica make mbere, nĩ ũrona? So kĩndũ ta kĩu nĩ kĩrandehera gĩkeno mũno, tondũ nĩ tũrona campaign ĩno nĩ ĩrakinya impact kũu macinani na he aciari aitũ. So nĩ gũgũkinya handũ nĩ tũgũka twĩ hamwe Taigua ithuothe. ũngĩ. I did not vote in 2022 because nĩ ndakuĩte ngoro, but I might vote in 2027 in support of these young people. Na Nĩ mũrakinya he handũ mũrahutia, he handũ mũrathiĩ mũkahutia ngoro cia andũ na mũkahutia hau wanjĩra hĩndĩ ĩyo mwaria mwanjia kũ hard conversations rĩ, nĩ mũrahutia karũ nerve ka mũndũ akona biũ biũ nĩ mũramũhutia. Nĩ ũramenya rĩ, kuma watho wa Kenyatta, watho wa Moi, aciari aitũ nĩ maraingĩrio guoya mũno. Nĩ yani wamezoea hiyo maisha ya uoga, so maroka marona mbeũ njĩthĩ matiretigĩra kwĩra mũndũ Ruto must go, kwĩra mũndũ wĩ mũici, wĩ mũragani, nĩ ũiyĩte mbia cia mũingĩ, tũtirĩ na guoya. So mona ũguo rĩ, makona haiya, niĩ ndĩciragia ũguo o hĩndĩ ndingĩuga ũguo, no nĩkĩ kĩratũma mũirĩtu ũyũ, na nĩ mũnini ũũ, nĩkĩ kĩramũtũma auge Auge maũndũ ũguo. ta maya? How do you ta rĩu mũraranĩria atĩa na aciari anyu nĩgetha ĩkoneka atĩrĩrĩ, thĩ ndikũkũrĩtie kĩũria kĩu tũkĩanjĩrĩria kĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ, ti kũ rebel ũra rebel, na na ti gũkorwo atĩ ningĩ wĩ mũthomu gũkĩra aciari aku, nĩ kuona ũrona maũndũ mategwĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ĩkorwo ĩ conversation ĩtarĩ na ĩtarĩ kwĩhũra gĩthũri kana tarĩ chest thumping. Twambagĩrĩria kũria aciari aitũ atĩrĩrĩ, mwatũtwara cukuru rĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ generation twa benefitire kuma free primary education ya Kibaki. You are right. Nĩgetha nĩguo ũrona tũrathumbũra mũno, tondũ twĩ educated mũno. So wathiĩ kwaria na mũciari waku rĩ, ũkamũria, "Mami, daddy, ũgĩthomithia rĩ, ũkuonaga ngũkorwo kĩ? Ũgũkoretwo wĩna maoni marĩkũ he maica-inĩ makwa?" Agakwĩra, "Mũgũre, niĩ ndendaga wakinyia mĩaka 30 wĩna kanyũmba gaku, wĩna gakari gaku, wĩna kabiacara, wĩna ciana, nĩ wonete mũrũme." No ona thaa ici rĩ, our men, our generation, Ta njĩra kwanja. matingĩona airĩtu. Nĩkĩ? Matirĩ mbia. Ũkuoya mũirĩtu wa mũndũ rĩ, ũmũtware kũ? Ta rĩu weka ndengĩ. Akue na ng'aragu. Okay, ti personal tũrathiĩ, no kande ta rĩu ngĩũka kwĩra ndĩrĩ no nĩ na hope, ĩna potential. Ngwe na ng'aragu, ngwe niĩ. Niĩ ndingĩtĩkĩra, tondũ no nginya wone mũndũ ena potential na nĩ aratherema e wika nĩgetha ũkubali gũthiĩ gwake, nĩgetha nĩguo ũrona ona our men me of age, no nĩ ũramenya mũgĩkũyũ onaga wega ena ciana, ena grandchildren. So ona ithuĩ aciari aitũ matirĩ na gĩkeno makĩona atĩ tũtingĩkorwo na family young, tondũ tũtirĩ mbia, tũtirĩ mwerekeo wa gũthiĩ mbere. So twarie na aciari aitũ rĩ, tũramera no nginya mũtũteithie kũruta wathani mũru, tondũ kila kitu, Njoroge, nĩ political. Haya, kĩũria Irio kĩngĩ. nĩ political. I understand. Education nĩ political, health nĩ political. And it all stems from good leadership. Haya, rĩu rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, how do you mũkũhota atĩa gũteithia aciari aitũ matikanaikie kura na emotions? No ũririkane gĩthurano gĩa 2022, tũngĩrora gĩthurano kĩa Uhuru makĩingĩra na Ruto, kwarĩ na emotional, kwarĩ na kĩrĩa kĩa pucaga, kwarĩ na sloganeering na kĩ na kĩ na kĩ. Mũkũhota atĩa gũteithia aciari aitũ magĩthiĩ gũikia kura makarora maũndũ mau ũranjĩra ma rĩrĩ, mũndũ ũyũ no atũteithie, mũndũ ũyũ ena wa interest at heart, tweheretie Haya, emotions? Reke nguhe mfano. Rĩrĩa thirikari ĩno ĩ watho-inĩ thaa ici yakoretwo ĩgĩka campaign 2022 rĩ, maragia maũndũ ma mama mboga, maragia maũndũ ma andũ a kibikibi, maragia maũndũ ma mũndũ wa gũkũ thĩ. No thaa ici rĩ, mũndũ wa gũkũ thĩ nĩ ariganĩirwo mũno. Gĩkomba ithe ndwona ũrĩa meka andũ a gũkũ thĩ. Na hau hau rĩ, president nĩ arũgamire 2022 agĩka campaign Gĩkomba. Ndamerire mwanjagũra nĩ ngũmomora Gĩkomba, mwanjagũra nĩ ngũmomora Mathare, mwanjagũra nĩ ngũmũtwara barabara, nĩ nguga mũragwo. Nĩ ũramenya? No thaa ici rĩ, tũrenda andũ meke ũthuthuria wa atongoria arĩa tũrenda gũthura. Na ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ he campaign ĩno ya Tuko Kadi rĩ, nĩ tũkũrehe mũtaratara wa gũthuthuria atongoria arĩa tũrenda gũcagũra. Na ũmenye, Njoroge rĩ, tũtikũriganĩrwo atĩ IEBC nĩyo ĩna mandate ya gwĩka ũthuthuria wa leaders arĩa megũkorwo me ballot-inĩ. So Tuko Kadi ĩno rĩ, nĩ it is our way ya kũ hold IEBC accountable. Yani tũgũkorwo twĩ bumper to bumper ũũ na IEBC. Ta thaa ici tũrauga rĩ, nĩ mahetwo 1 billion ya gwĩka mass voter registration in 30 days, kũmaanisha o thikũ o thikũ nĩ maratũmĩra mirioni 30. Gwakinya April 30th rĩ, twenda kũmenya 1 billion ici mwahetwo, muheirwo rĩ, ciĩkĩte atĩa. Haya, rĩu haya, ta bethike kwanja he mũndũ ũngĩ wanjĩra rĩu ona tiga rĩu ũraiga wa 65, I'm 72 year old na niko kadi koguo. Andũ maranjia so you are kĩrĩa ĩtagwo atĩa, gospel ĩno yanyu nĩ ĩrakinyĩra andũ, but now rĩu mwahota gũthondeka harĩa rũgongo ĩ, mũcoke mũkorwo gũkũ gĩtagatĩ-inĩ kuma gavana nginya kũrĩa MCA rĩ? Aca. Eh. Aca, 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 ona harĩa ngwĩrĩte kĩndũ ti Ruto must go, Ruto mwenyewe nĩ Ruto na system yake njũru. So system ĩno nĩ governors maraiya mbia cia mũingĩ, nĩ MPs arĩa marahĩtũkia watho mũru ũrĩa ũroka gũtũraga ta SHA, marahĩtũka mawatho ma kũhe andũ oru passport. Nĩ tũrenda kũruta MCAs arĩa matireka. Ta gwitũ Thika rĩ, nĩ ndĩronete marutĩte scorecard ya gavana na MCA o maũndũ ma Thika Township Ward. Hena gabara gathondeketwo karibaribi na gathondeketwo na mũingĩ. Ũkona andũ aya rĩ, mekĩrĩte bara ĩyo he scorecard yao ya kuga atĩ nĩo mathondekete barabara ĩyo. Hena TVET ĩ kũrĩa Karibaribi ĩtagwo Wambeni. County government it is illegally mining murram in that TVET institution, yet warora scorecard ĩyo rĩ, Wambeni technic TVET ĩ hau atĩ nĩma mĩthondekete. I get your argument. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mũndũ athuragwo nĩgetha eke atĩa? Ta rĩu we ithuĩ ndwendaga gũthurwo township. Wendwo nĩgetha wĩke atĩa? Wĩra wakwa nĩ kũ oversight na kũ legislate. So ndathiĩ hau rĩ, ndigwĩtĩkĩra governor oke eke illegal mining Karibaribi gwakwa. Nĩ ngwĩra mũingĩ tungane twĩ hamwe, tondũ maandamano rĩ, ithe ndĩrĩ katiba-inĩ. Haya, barabara ĩyo tondũ ningĩ nayo ĩrakwo ĩteithie mũingĩ rĩ, naho ĩgũthiĩ atĩa? Nĩ mũingĩ yaka barabara ĩyo, tondũ nĩ marona thirikari ndĩrenda kũakĩra na kwaura rĩ, nĩo mararigwo gũthiĩ mũciĩ. Mona reke tũnyitane twĩ mũingĩ twĩthondekere barabara No ĩyo. Kaunti ĩgoka kaiga nĩyo ĩrakire? Ĩni. Okay. Wĩra wakwa ta MCA ti gwaka bara, nĩ gũthiĩ mbunge ya county gũ fight governor arore area yakwa, athondeke barabara hau, aheane mbia cia gũthondeka barabara gwitũ. Do you feel korwo twĩna andũ aingĩ ethĩ mena mũcirĩre ta waku ta bũrũri ũngĩrĩ mwegega Ĩni. in the political leadership kana kũrĩa metha-inĩ kũrĩa? Eni, na anda Tuko Kadi rĩ, nĩ tũretha aspirants othe moke tũikaranie, tũbundithanie watho, tũbundithanie katiba, tũbundithanie roles citũ ta atongoria, nĩgetha twacagũrwo rĩ, tuonie mũingĩ haiya. So twacagũra mbeũ njĩthĩ no meke wĩra. So nĩ tũra have conversations ta mbeũ njĩthĩ, ti conversations tu cia kũruta system ĩno, nĩ what kind of a system tũrenda kũrehe, what kind of a country tũrenda. Twenda bũrũri ũratherema, twenda bũrũri arĩa atĩ a biacara nĩ maraigua wega gwĩka biacara ciao, twenda bũrũri andũ megwĩkwo compensation nĩgetha wathani na maũndũ mathiĩ na mbere wega. So tũraria twĩ amongst ourselves ta potential leaders na tũrauga what sort of, tondũ rĩ, Njoroge, ndikwenda gũkorwo MCA for the rest of my life. No nyende kũhaica haica. Na nigetha haica haice rĩ, no getha no nginya njĩkĩre mũingĩ wĩra. Ũramenya hena constituency ĩtagwo Gatundu, nĩ Gatundu He North North na kana South. Gatundu South, ĩrĩa most of their MPs makoretwo me one term. By the way, kũu gũticokagio mũndũ. Eni. Mũndũ ũmwe tu anakorwo tũtamũigire etagwo Patrick Mũirũrĩ, nĩ Gatundu North. Nĩ one, nĩ one, one, Nĩ one. one term, one term, one term. Right, kuma thaa ici gũthiĩ na mbere rĩ, no nginya tũkorwo na a series of one terms. One term MCA, one term MP, one term Nĩ angĩruta governor. Wĩra? One mũkamũcokia. Ona mũkamũhaicia ladder. Haya, kĩũria kĩngĩ ndona ũkĩũrio, nderwo ngũria atĩrĩrĩ, no kaya andũ ti gũkũruma marakũruma, nĩ gũkwĩra nĩ marakwĩra nĩ maragũsupport. Nĩ wega. So these are very good thing. Tajira, tell her that Gen Zs in this country are not alone. I'm 63 year old and solidly behind them. Tito mũcangi wa njũkĩ kuma Kĩandudu kũndũ gwĩtagwo Embu. Ũgĩgacoka njĩra atĩrĩrĩ, Kenya nĩ tũrabatara iron girl like her na nĩ araga admire your brevity na braveness. Akaiga Thank you. atĩrĩrĩ, your IQ is beyond your age. By the way, ũthomeire kĩ? We We ũthomete kĩ? Thomeire, thaa ici nĩndĩrathoma watho. Law. Yes. No thomeire gũtwarithia ndege. You are a pilot? Yes. Wow. Nĩ ũtwarithagia? Well, nĩũramenya bũrũri ũyũ ndũrĩ wĩra kuma mahinda ma COVID. Warĩkirie tene? Ĩni, ndarĩkirie o time ĩrĩa COVID. Oh, just that's about 6 years ago. Yes. Haya, yeah, you are a pilot. Do you have any flying hours? Yes, I do. I have What is the longest 300. Watwarithia ndege? Mombasa. Tondũ ndirĩ ndathiĩ outside of the country ngĩtwarithia na ndege. Na ũracokire gwĩka watho nĩkĩ? Tondũ nĩndĩrenda gũkorwo mũtongoria wa bata. Ndĩrenda kũ understand watho tondũ nĩ ũramenya bũrũri ũyũ we are suffering because atongoria aitũ matiũĩ watho, matiũĩ katiba, so tura need ũtongoria ũgũbuata watho. Tabaka ndakena ona tiga nĩ ndagĩka ciakwa irathira rĩ, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, nĩ ngwenda kũigua your parting shot. Na nderwo ngũre, your ideas is good, but is it possible for the government to give everyone employment? He mũndũ ũngĩũria thirikari no ĩhote kũhe mũndũ wothe? Aca. It is not possible. Kĩrĩa gĩ possible government gwĩka rĩ, nĩ gũkorwo na conducive business environment na taxing programs ĩrĩa ĩratũma mabiacara na iwanda cithereme. Tondũ rore, bad governance nĩ yatũma Coco company ĩno ĩtagwo Coco yume Kenya. Company ĩno ilikuwa inaleta clean cooking here Kenya. No amenya Coco go fail Kenya yatũma Coco ĩfail nginya UK. Coco nĩ ĩthirĩte biũ in the world tondũ wa Coco go fail Kenya. So twakorwo na thirikari ĩrĩa ĩra prioritize good business environment na taxing programs hemo Kenya rĩ, niĩ nĩ ngũkorwo na power ya kwambĩrĩria biacara nyandĩke andũ. So ti atĩ nĩ tũrauga Andũ maheo wĩra. Thirikari no nginya ĩhe o mũndũ wĩra, aca. No nĩ no ĩkĩre level playing field ona ya tender systems ya AGPO nĩgetha ona mbeũ njĩthĩ ciga participate harĩ gwĩkĩra thirikari wĩra nĩgetha ona ithuĩ tuone mbia. Your parting shot, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Ndĩrenda kwĩra akenya rĩ, nĩ possible gũkorwo na bũrũri mwega, nĩ possible gũkorwo na bũrũri tũtiikarĩte na guoya, nĩ possible gũkorwo na watho mwega, nĩ possible gũkorwo na bũrũri ũratherema. Koguo andũ matigakwĩrwo. No mũndũ ndegũka kuma na kũu nja gũka gũtwĩkĩra the hard part. Nĩ ithuĩ twĩyumĩrie tuoye kura, na ti kuoya kura tu, muoye kura, mũhũre kura na mũikare hau mũguard kura cianyu. Haya, kia mũico, wĩtaga atia social media nĩgetha mũndũ angĩenda gũgũbuata agũbuate? Ndĩtaga Sophie Mũgũre Njihia. Nĩ ũkũnibuata, nĩ ũkũnibuata, nĩ Ĩni. Na nĩ ngũbata o mũndũ ekũnifollow. Njĩtaga Mũgũre wa Njihia. Mũgũre wa Njihia. Facebook, na TikTok na Twitter ndĩtaga Sophie wa Thika. Reke ngwĩre kaũndũ funny. Twambĩrĩirie campaign ĩno rĩ, Twitter yakwa nĩ ya Blockirwo. Eni. Uu. Ĩkĩflagwo. Eni. Nä kå njä ra icio away from this car. Thank you mũno. Tuma na mũndũ gwĩtwo Thank you. Sophie Mũgũre, na nĩguo no mũrũmĩrĩre ta Mũgũre wa Njehia kana Sophie wa Thĩka. Gĩkũyũ gĩakwa ithe Nĩ kĩega. ndiageria. Ah, you are perfect, you are perfect. In fact, nĩ ngũikara ngĩgwĩtaga na nĩ ngwaria na producer ona gũkaga nginya kĩmũrĩ harĩa mũgũkorwo rĩu mũrĩ aingĩ nĩ ũndũ wa nginya time. Na thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na we wish you very well ona ũgĩcaria gĩtĩ gĩa Thank Thĩka you. Township. Thank you. Asante. Tuma na Gen Z ĩgwĩtwo Mũgũre, na mũraigua Mũgũre nĩ pilot wa gũthoma, no nĩ acokete thukuru gũthoma kĩndũ gĩtagwo law. We mwene mwĩthĩ, angorwo nĩ ũracaria ũtongoria, nĩũigua challenge ĩrĩa ũraheo nĩgetha ona ũgĩthiĩ gũthura kana ũgĩthurwo ũgakoragwo hena kĩndũ ũratwara kũrĩa bunge. Gĩtũrĩkĩria hau nyitwo Njoroge wa Gĩthĩnji tindia wega kĩrĩa kĩracokeria nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ.